ati ugima we mwega wa mwiri hindi uramenyera ugima waku wa mwiri ni wega kumenyerera mwiri uyu na no wega kumenyerera ginya kindu twitaga your mental health. Your mental health nyoka bini kirio fitaga meciria maku nakio kiria meciria maku mariaga ni ndeto irio tonyagia kou meciria-ini maku ukamenyagirira muno tondu ungefidi meciria maku na maundu matu uguikara muturire watu ungihunia meciria maku na maundu mega muni uguikara muturire mwega ni undu ucio even your mental health is very very important. Maundu maria wiroragira matonyaga meciria-ini kwigarura no menyo riri na uhuthirwo na njira nyingi kwigarura okeragia nginya neighbor kwigarura tu okeragia nginya majirani kwigarura na wamenyo riri no muhoere ho no muine riu na thina ucio riu ni undu ucio ri njirenge ya kwimenyerera nyoka bine quality sleep ndungigia na toro wina cama uri uriri-ini ta ucio uriri wina gicuka mutaruku urathi gutamburukia kuguru kaigwa watonyia kirima ndungiona toro nyoka bi na mathaa maria maingi ma muturire waku umahuthagira uriri-ini ucio tondu nyoka bire hau ikarire ni ukuma uthie bata ume hau uthie wabici yawa wajiko wa gitonga ume hau uthie kuria kungi no watonya uriri thaa 4 ugokira rucio rucine mathaa maria maingi uspendaga uriri ucio wagirwo ni kugia na kindu gitagwo quality sleep etajirenge ya kwimenyerera ugie no uriri mwega gikondoro kiega na tumirikiti twega ati ona wakoma uguo nyoka bi ona we ni uraigwa ukiragio ni tunyoni rucini na riu andu angi mokiragio ni mathina mau wathie kwigarura inegene riu rio riki rigagute toro homoka no ni tauga wega nyoka bi ati you need to have quality sleep kiu ni kindu kia bata muno nyoka bi undu uria ungi ndirakorire wa bata muno ni ati ni wega kwa mundu kweheragira indo iria ingitonya thiini wake mwiri na ikorwo itinathi kumuteithia tucietaga harmful products na no agethio ni Dr. Kevisho ndirageithika na twaria njohi ukwaria wega nyoka bi ukauga kwina njohi iria irathukia anake itu thanga njohi ici nyoka bi ciuragaga mahindi maya mena ihindi ri mugithe ndigwa mundu ucio oragitwo agakua gathira biu nyoka bi muthuri ungi anyuaga twirwo ni mutumia wake ati anyua njohi icio ati akoraga mutumia akoragwo riri ati oragia muthuri oragia mutumia ohaicire ati hau tondu muthuri arona ta mutumia ya second floor arona mutumia ta second floor urire iguru augaga ni au ndingekinya manga iguka mahari ni singekinya ku ngoroba angiambata ati kinya mutumia akaruta gikondoro riri magikomage hau thi indo nyamu yo ateithitie muthuri ucio na kinyoka bi ya muthukia meciria ya unanga mwiri wake ndari hinya wa guthukuma na addiction ya nyamu yo nyoka bi itumaga mundu ucio akinyita ciringi 10 agatengera oku no tukwende muno nyoka bi na twende gukumenyerera we mwene ungiaga kwenda kwimenyerera tutingikuhota nikio rathi ugakora thiini wa family mundu umwe watwikire kibage ohirwo ni njohi neki mutua ngombo akinyita ciringi 100 athiete akamenywe ikamurage ringi ikamuthukie andu aria manyuaga thigara nyoka bitire kindu imateithagia onaki ta muthuri murata wakwa wetagwo murefu uthondekagira ngari wikaga wiring haria Kirinyaga road anyonaga akahoria thigara ona ringi rigite kumikia muhuko ina mwaki anyonete to ni ndimunegenagia ndimiraga murefu nyamu ino ndiguteithagia onaki nyamu ino ni guguthukia guthukagia you see no riu ri nyamu icio ni ire addiction ota ndawa ici cia kurefia ri ona cio ni ire addiction njirenge ya kwimenyerera ni ku avoid indo icio harmful icio ingithukia mwiri waku inyuagwo ni andu tari mwago na tari njira ya kwionania no marigiririo ri ni guthukia ithukagia mwiri waku. Pastor Timothy Gachero, I can see you. Blessed Aaron ala bunda wa mai we andu ni ingi muno meguku ndakwira kinya Dr. Kevisho ni akugeithie ndamuona muno akenete muno mena wapa undu uri nginyoka bi wa kwimenyerera ri ni kuruta wira na kio you know working diligently and hard because it brings fulfillment hindi leo the nyoka bi tuoka guku ni nawe tukenaga twarikia kipindi twarikia kipindi na tuigue ni giathii wega niguo tuigua twina fulfillment na tutingiuka nyoka bi guikara gutera muthikiriria witu mathaa hindi leo the mundu aruta wira na kio wira ucio ni urehaga kindu gitagwo fulfillment igakurehera kuiganira ukaigua ni waiyuririra ukaigua ni wakinyanira biu muthuri murata wakwa witagwo Gathere anjiraga angiaka nyumba ya mundu aigue mundu ucio ni araramika ati ndinakenio ni kona iria ageragio ria wothe angika to na iguaga ndanaiganira ona ni ariho me million
nä andå igana nyoka biå må thä å mararuta mawä na mawä macio mararuta matirakinyanä tondå må ndå å nä må ici nginya wa mathaa ndarä kie oragia no kana no aheo mbeca cia tå andå aingä akä raici maiyaga mathaa makaiya kä må ndå å cio iyaga nyoka bi ndemenyereire wa mbere må ici anyitwo nä wona ngero ä rä ageragwo ahå ragwo teira tå ronire må ndå handå na gå kå tå kiuma må ranga tå rona må ndå å rahå rä two nyokabi nginya tå kamå iguä ra tha rä rä a tå raiguire arahå rä two akä iarä å kauga he må ndå å cio ndemenyereire nyokabi tondå må ici nä oä angä nyitwo nä ekå ragwo kana atemengwo må ndå å cio ndemenyereire må ndå å rathiä kå iya må ndå å rathiä gwä ka gä ko gä othe kä å ru ndemenyereire tondå nä oä macå ngä rwo mohoro å cio nä wega kå gweta nyokabi tuge atä akä rä wega må no kwä menyerera na njä ra ciothe tondå we wiki nowe weta å rä a tugire na nä kå batiä wä menyerere må no njä ra ä ngä ya kwä menyerera nyokabi nä kå avoid andå arä a makoragwo na kä ndå twä taga negativity andå arä a makoragwo hä ndä ciothe na maå ndå negative onago maå ndå moru å thiria wardrobe woimana ä no å rathire saloon å rachoose oino wiguaga one andå acio negativity wega wa atumia nä mwä ndå tå ndå tå ingä må no gweta tuothe biacara ä yo yake rä rä aragire o biacara ingä angä å ndå å ngä niä må thuri å cio wake niä ndigagwo maikaranagia atä marutanire kå onire kä kaigä må tumia å cio aumagä ra harä a mbere kanitha na akaina wa macä rä rä o nä nguä kumä rä te hau mbere nä ona no nyine ona no nyume gwakwa nyå mba ndä na teo ä yo nä ndangä gä thiä nayo må gå nda so avoid negativity mundu wothe waragia maundu mugaru muragire na maguru maku mothe nyokabi nginya na meciria maku reke matigeciragie maundu mau mugaru weciragie horo wa maundu maria mangigwaka mangiguteithia mana guku mbere ungicemania na mundu akone ta andu aria mathomaga rä twathoma nyokabi arimå amwe matwäraga nginya ng'ombe niguo matirä å ndå matatwä ona matwa tå tuä kä rä tå gatuä ka ona he må ndå ndonire akiuga atä rä rä atä mwarimå wake amwä rire ndå gathiä haraya na nä akinyä te vote na rä u agä thå rai na mwarimå arä o må rang'a wakorire niä na mwarimå noä andå acio matwäraga maundu mau matangĩtũguna nyokabi ũragĩra mũndũ ũcio wothe ũrakwĩra maundu negative mũndũ ũracambia ũhonokio waku mũndũ ũracambia maundu marĩa wĩkaga mũndũ ũragũcambĩria wĩra waku Jeff nĩwe chairman mũndũ ũracambia nginya mawĩra marĩa ũrutaga mũndũ ũracambia kanitha wanyu mũndũ ũracambia wĩtĩkio waku andũ acio negative moragĩre na njĩra yaku yothe nyokabi he mwarimũ witũ watwĩraga atĩrĩrĩ atũthomithĩgia gĩthũngũ na gathomithĩtio nĩ mũngeretha rĩu koguo rũrĩmĩ rwake rwarĩ rwa ũngeretha rĩu wandĩka maũndũ nĩ akwandĩkagĩra no nakatathi tũkĩhegwo A4 akandĩka kuma mũico akandĩka this is verbal diarrhea wacoka kĩgeranio na nĩ atũheaga nginya negative agatũhe negative agacoka oka kĩrathi akakwĩra atĩrĩrĩ kaba ũngĩthiĩ ũhike kana ũhikene no ko maciaro manyu njiarwa ciaku nĩ gakorwo na kameciria kahũthahũthũ ga kũnyita gĩthomo werĩ nina nä njä mwarimå werä må irä tu mwatä rä rä werä ndå yå kä rä mwerå wä må thaka no korwo marani å gagå teithia gä thomo ndå ngä hota na nä mwarimå wä kä rathi nyokabi kä tå thomerwo moko rä u mwana na hahoro wa må ndå å ngä na nä tå rä cokera tabarä rä yo ya andå angä nä å ndå wa andå angä nä å ndå wa andå angä nä kä å tå gå tiga mahiga bara